Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩtumũkire ndagĩka nini thutha wa maabitha a KANJU Nairobi gwĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa wabici cia aramati a mũtitũ ũyũ barabara-inĩ ya Limuru Road, gĩikaro kĩrĩa kĩhũthĩkaga ta ceceni ya gũcenjia mĩtugo na kũramata mũtitũ ũyũ. Gũkinya gwa thigari cia mũtitũ KFS nĩ kũrũgamirie mĩhang'o yothe ya ũhithũkĩri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndũgamano ya ihinda mu KANJU nĩ mekũhingĩte kĩhingo kĩa wabici cina rori ĩrĩa yuma ithame na indo ici. Koretwo tukirugamirira mũtitũ ũyũ hamwe na ruhonge rwa mĩtitũ bũrũri-inĩ rwĩtagwo Kenya Forest Service kuma mwaka wa 2020. Nĩ mũkũririkana President Uhuru mwaka wa 2020 nĩ arutire rĩta na akiuga mũtitũ wa City Park ũrĩa wĩ Nairobi gũkũ Westlands ukorwo kirorwo nĩ ruhonge rwa mũtitũ rwa Kenya Forest Service. Naguo watho ndwĩtĩkĩrĩtie Kenya Forest Service makorwo makirora mũtitũ maraika. Watho uga no mũhaka mũrehe andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ. Aikari arĩa makoretwo makiramata mũtitũ ũyũ maheirwo mahinya maya kũgerera watho wa President wa kana Uhuru Kenyatta, ĩrĩ ta njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũgitĩra mũtitũ ũyũ ũrĩa hau gatene watabanagĩrio wĩkinaĩ. Here we deal with a lot of addictions and mental health issues. We actually host the Association of All Rehabs in Kenya. It's called APRAC. This is their offices, and it was launched by the president. So it is very unbecoming of county government to come here and purport to evict us without even a notice of eviction, without even a prior warning. There is a commotion between the Kenya Forest na county government. Gitumtu tioe tondũ taito enda Kenya Forest. Nĩ twarigwo KANJU kĩrĩa renda na thigithigiria menayo na nĩ maturĩte mũtitũ ihinda rĩnene. There is nothing much they have done. Magĩtarĩria kaunti ya Nairobi ĩkoretwo na mũbango wa gũtunyũkithia CFA ũramati ũyũ, muoroto-inĩ ũrĩa ũtoĩkaine amu marauga rĩrĩ ti rĩa mbere. Ũndũ wa bata kũrĩ ithuĩ nĩ mũtitũ ũyũ ũkorwo nĩ ũrateithia andũ arĩa maikaraga gũkũ, nĩ wairigwo. Ithuĩ tũtirĩ na ihinda rĩa ndũgamano kana mũndũ ũroka kuga atĩ mũtitũ ũyũ nĩ wake. Mũtitũ ũyũ ithuĩ tũĩ nĩ wa community. Ithuĩ ta community no tũthiĩ na igoti-inĩ na tuheane thitango citũ. KFS ĩrĩa oho ĩna wabici mũtitũ-inĩ ũyũ yugĩte gũthiĩ ona mbere kũgitĩra CFA kuma kũrĩ ũhahami wa KANJU, o tiga mathirwo ũndũ ũngĩ nao CFA makauga makauma President Ruto augũkwo watho wa President wa kana Uhuru Kenyatta, ĩndĩ marauga kwaga njĩra nĩ magathiĩ igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ MWAURA wa NDUNG'U.